Mawatho marĩa thirikari kũhĩtũkĩra mĩnĩstrĩ ya ũrĩmi ĩrĩga kũrehe rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani nĩ magathĩrĩirio nĩ arĩmi hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rũu kuona marongoreirie kuongerera mbeca iria ikinyagĩra mũrĩmi. That is his team. No kũrĩ na mawatho mamwe marerĩkana nĩ mũhĩnga harĩ gũkinyanĩria ũndũ ũyũ, ũmwe waguo kũrĩ andũ kĩũmbe kũgirio kwendia macani ĩmwe kwa ĩmwe thoko-inĩ cia kĩmabũrũri. Ithuĩ nĩ ihoya ritũ twĩ Fairtrade atĩ watho ũyũ ũrokire mwerũ wa mũrĩmi gũkorwo atĩ macani make mothe no mũhaka endie thũgũrĩ-inĩ ya Mombasa, marekererie mũrĩmi kana makorwo mena nginya watho ũngĩ wĩ parallel na ũyũ atĩ mũrĩmi nĩ egwĩtĩkĩrio endie macani make direct, tondũ kũrĩ andũ marenda kũgũra macani direct from the factory. Ndeto ĩno ĩhithũrĩirio itinga-inĩ rĩa macani rĩa Gatũngũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya hĩndĩ ya icera rĩa amemba a kĩũngano kĩa agũri a macani thoko-inĩ cia kĩmabũrũri magĩthoma na gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ ngũrani ma ũrĩmi, ũthĩi wamo gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. And we've also visited coffee producers both in Kenya and Uganda with the same purpose of seeing things on the ground and talking to the producers and listening how they do things and what they use the premiums for and how what their challenges are around climate, around finding ways to sell more. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ rĩrĩa rĩna arĩmi a macani matanyihĩire 8,000 Mwangi Kagũma, kambuni ya Fairtrade nĩ ĩnyitĩte itemi harĩ gũteithĩrĩria kũgũrwo kwa macani mao hamwe na kwararamia thoko na gũkinyanĩria tabarĩra ingĩ itinga-inĩ rĩu. Na kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie Fairtrade ta Gatũngũrũ 2016, mĩaka ĩyo 5, nĩ tuonete Fairtrade ĩkĩrehe around 42 million, na milioni icio 42 nĩ ihũthĩrĩtwo wega mũno nginya magakena, na nĩkĩo mokĩte gũkũ. Na nĩguo gũtigĩrĩra macani ma itinga rĩrĩ nĩ makinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩrendekana thoko-inĩ cia kĩmabũrũri, Kagũma nĩ atarĩirie atĩ ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ wĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthomithia arĩmi gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiya macani mao ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũngũrũ, Mathioya, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.